Joshua nituheo rwimbo rwitũ rwa mbere he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ, no rĩarĩ njega rĩa mbere nĩ oro mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere igĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani, no rĩo wago tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wago tũwaria na Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ, na ngĩheo muoyo wa tene. Ũkai tũthiĩ tũmũhooe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki. Ithe witũ wa kĩgongona, rũciinĩ rwega Mwathani Ngai ithe witũ, nĩtwathengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũthamaki mwega Ngai ithe witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũtigia matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Na rĩu Ngai ithe witũ, igũrũ rĩa gũtũrũĩrĩra Ngai ithe witũ Mwathani Jehova kiumia kĩu gĩothe Jehova, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Na Ngai ithe witũ nĩtũrakũgoca rũciinĩ rũrũ rwega Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũkũgoce Mwathani na tũkwĩinĩre Ngai ithe witũ wa kĩgongona na tũigue kiugo gĩaku. Ithe witũ tũtherie Jehova Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Ũka thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, ururie kĩrĩa gĩtangĩgũkenia, na nĩguo Mwathani ũtũtherie ihinda rĩrĩ Ngai. Na nĩguo Mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona ũtwarĩrie Jehova. Twerekereria harĩ we Ngai, tuĩka kĩambĩrĩria Ngai, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro Ngai. Nĩwe tweta Mwathani, ũkorwo ĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Praise and worship team. Tupigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu. Tuge tutikoimaho nyũmba-inĩ ya Baba. Ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesũ,
Ikoima gata meine ya Jesu ena moyo gata meine ya Jesu ena moyo gata meine ya Jesu egekeno gata meine ya Jesu egekeno gata meine ya Jesu dire kamaine nikukuwasa riu ndina mihumu nikumenya wega tiganiwe iri muturire wakwa ngitaria atia Isiraeli moima Misiri thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene kĩrĩa kĩringa ciama makĩringa mia mwakĩoya kĩhembe akĩgoca Ngai dire kamaine nĩngũkũgoca ũrĩ ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganiwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Daudi nake akĩmenya itheo akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo nĩkĩgoce rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ dire kamaine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganiwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa shangwe na vigelegele Tete ya Bwana walikuwa kiambĩrĩria tumikia Ngai kũnduta kuo Macurie maitho mamone nĩota nĩũrindũkĩte nĩwajomorire mũtũnga-inĩ mũtũnga warĩ kũndũ warĩ-inĩ mũtarĩ maĩ kana kĩruru wagũkĩngiria nĩ ndakwĩra kuo mũcamo ũtathiraga mwĩtwo atanogaga Ni ũtauraga ngoro ũranĩrĩithaga igũrũ nĩkũmemerekia nĩmemerekagia riri waku mũtambũrũko wa matuĩka onania wĩra wa moko maku mũthenya nĩũkinyagĩra mũthenya ũngĩ ũhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũmenyo mũcamo nĩ mũcamo ũtathiraga wĩtwo ũtanogaga mũhera nĩũthongaga ngoro wĩra nĩũrĩũrithaga mũcamo nĩ mũcamo ũtathiraga wĩtwo ũtanogaga mũhera nĩũthongaga ngoro wĩra nĩũrĩũrithaga gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩkũrĩ ũratana mũthamaki na ndwarajĩrĩra ndĩrarĩire tondũ nĩaroka tũnyitithanio ũgakĩona ta kũigũrũ nyitithanio na mũthamaki na geraga Jehoshafatu gĩkeno gĩkoira gĩkambũra mũthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ Nĩkĩo nĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ tondũ arateithia wega gũgĩũka na nĩramenyerera kuo ũgakĩona ta kũigũrũ kĩritithanio na mũthamaki
hinya thakame ya Jesu Kristo hinya wa kuhotana hinya wa gũtũrũĩrĩra hinya wa kũrũĩrĩra family citũ hinya wa kũrũĩrĩra ciana citũ ona andũ othe Jehova Ngai nĩ wega mũthamaki kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tunakutukuza tunakuinua tunasema ni asante asubuhi njema tunasema uhimidiwe inuliwe milele hakuna Mungu kama wewe na hakutai kuwa kama wewe Jehova uinuliwe na usifiwe milele asubuhi ya leo twahoyana kama ya tume Yesu Kristo itwike ya gũtũrũĩrĩra itwike ya gũtwĩka maũndũ mega itwike ya gũtwarĩrĩria nĩtondũ Ngai wĩ mũnene. Thank you Jehova nĩtondũ nĩ watuhakikishia asubuhi ya leo damu ya Yesu Kristo ina nguvu damu ya Yesu Kristo ina uweza tunaitisha hii damu ya Yesu Kristo iendelee kutupigania na kututetea katika jina la Yesu Kristo. Asante asubuhi ya leo tunakutukuza. Asante Mfalme mwema. Kia sifa na utukufu zote ni zako. Hallelujah. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. Nema mwathani ũguo nĩguo tũrenda kuga rũcinĩ rwega. The Lord, there is power in the blood of the Lamb. Twagũcokeria ngatho gatũrũme ka ũthingu tondũ Ngai nĩ ũrarutire mũrũguo akue harĩa mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ mwathani wega nĩ ũndũ wa thakame ĩno ya Jesu nĩwe tũkinyĩtie haha ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki mwega nĩ wega nĩ ũndũ wa wendo mũnene ũrĩa ũtuonetie pale Calvary tukiuga atĩ mwathani tiga tũgũcokeirie ngatho thakame ĩno ĩgatũmenyerera thakame ĩno ĩgatũrĩithia thakame ĩno ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ ritũ mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩkĩ tũngĩkũhe mũthamaki wa kĩgongona nĩma mwathani gũtirĩ o tiga tũkũheire rũgũci tuge wĩ Ngai nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩraiga you dwell in the praises of your people nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwambararia tũkiuga wĩ Ngai tũgĩkũ-acknowledge gatũrũme ka ũthingu nĩ kũrĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie nĩ tũrauga wĩ Ebeneza mwathani tũkiuga atĩ o tiga twaire gĩkombe kĩa ũhonokio tũgũthathaiya. Oh dear Lord, we worship you. We worship you. We worship you. The reason why you created us, Lord, is to worship again. We are abaradio ne thuri ara mĩrongo ĩrĩ na ana nacio meinya irĩ muoyo cikiugaga gũthera nĩwe mwathani ũguo nĩguo tũraiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩũtũmenyereire na njĩra nyingĩ kamenyerera bamĩrĩ citũ o kũrĩa koretwo agĩũka na kĩhuhũkanio na nĩgetha Jehova Ngai atũnine no nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ igũrũ wa kĩhuhũkanio kĩu Ngai no ũrũgamĩte na ũgatuania ũrĩ hamwe na ithuĩ hamũkĩra ngatho nĩ tondũ mwathani gũtirĩ ũmwe witũ ũrĩa ũrainaina nĩ tondũ no ũmũnyitĩte guoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ warahũrire oro ũmwe witũ na twoka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tũragoca rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ ithuĩ nĩ arĩa ũcagũrĩte ũgatũrehe na nĩgetha tũrũgame in the gap family-inĩ citũ bũrũri-inĩ witũ
mũthamaki mwega na nĩkĩo tũrakwĩra we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya kũrĩithio nĩwe twahoya kũmenyererwo nĩwe twahoya ũtwaranaga na ithuĩ Mwathani Jehova Ngai twahoya tawa waku Ngai ũtuĩke tawa wa magũrũ maitũ kũrĩa guothe tũrĩthiaga Jehova Ngai tũgĩtũcangarĩre twahoya Mwathani ndume ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrehetwo nĩ ũrĩa mũũru twauga atĩ nĩĩgũthiĩ na nĩgetha ũtheri ũke nĩ tondũ thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene Jehova Ngai twahoya atĩrĩrĩ o ũguo tũkire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku ũrĩa wothe wĩna nduma mbere yake Ngai nduma nĩĩrehera nĩ tondũ ũtheri nĩ ũroka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũtikuma nyũmba ĩno Mwathani o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire atĩ ndikuma haha ũtandathimĩte Mwathani rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwega tũtikuma haha ũtatũrathimĩte tũtikuma gũkũ ũtaranĩirie na ithuĩ tũtikuma gũkũ ũtaũrĩte mĩrigo ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu You are taking us into another glory thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ we nĩwe wambararagia nĩwe warutaga andũ rũkũngũ-inĩ ũkamambararia makarĩanĩra na nene tũrahoya nĩ tũkũrĩanĩra na nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ kũrĩa guothe wathiaga wekaga maũndũ mega Mwathani gũka gwaku gũkũ nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai ũreka maũndũ manene nĩ tondũ nĩũracemania na oro ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na ona nĩ ũndũ wa members a nyũmba ĩno yaku Mwathani othe maririkane Ngai tondũ nĩ ũratwĩra mũtũrĩre witũ wĩrũhĩ-inĩ rwaku Ngai othe Mwathani nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao othe Mwathani nĩ ũmoĩ maũndũ marĩa maragerera othe Mwathani nĩ ũmoĩ ũrĩa marabatara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai ugaga ndwĩyugithagia Jehova Ngai semania na oro ũmwe witũ marathime Ngai na nĩgetha matũũre maugĩte nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ wega Mwathani ona nĩ ũndũ wa leaders itũ athuri a kanitha ona ũmaririkane Ngai ũkĩririkana members ona ũndũ kamahĩtũke marathime Mwathani umagaranagia nao mangĩkaigĩrwo mĩtego nĩ ngoma Mwathani ũkamategũrĩra nĩ tondũ nĩ ndungata ciaku twaranaga nao Mwathani ona magĩgũtungata ũtukũ na mũthenya Jehova ndũkanareke merire gĩtũmi gĩa gwĩtwo ũtungata-inĩ ũyũ Ngai maita maingĩ no morwo nĩ hinya na mone Ngai to matiganĩirie no mũthenya ũmũthĩ Jehova Ngai wĩ haha kũmahe kiugo kĩa hope atĩ ũrĩ hamwe nao ona magerera mĩkuru-inĩ ya nduma ta ya gĩkuũ Jehova Ngai utasimama nao nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ kiugo gĩothe wanaria Mwathani gĩtirĩ gĩa gũcokererwo ũguo tũrenda kuoya hinya na wathani igũrũ rĩa roho mũru wa ngoma ũrĩa ũkĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani maũndũ marĩa ũbangĩte ngoma angĩkorwo ũbangĩte kũmaharagania twenda kuga ndarĩ na hinya ona ndarĩ na ũhoti nĩ tondũ Mwathani nĩwe ũgũthamaka twambaragia kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na tũrenda kuga oro wega gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ gĩgũthamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu o tiga kĩa Jesu Kristo nĩkĩo gĩkwaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani nĩ tũrenda kũririkana ona roho wa gĩkuũ Mwathani ũkĩrĩire aciari aitũ ũroka gũkua aciari aitũ Mwathani tũrenda kuga atĩrĩrĩ ngoma ndarĩ ahotana Mwathani nĩ tũrabatara aciari aitũ nĩ twaregana na roho wa gĩkuũ Mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku ũrauga tũkũrie Mwathani na nĩ ũgwĩka ũrauga tũgwĩte Jehova na nĩ ũgwĩtĩka roho ũrĩa ũrekereirio wa gĩkuũ Mwathani nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩgongona gĩaku Mwathani reke gĩthamake nakuo roho wa gĩkuũ ũinamĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twagũtĩĩa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ twamĩneana moko-inĩ maku aranĩria na ithuĩ Ngai tũhingũre matũ tũhingũre maitho na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda tũigue Mwathani ona mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ
twamwarĩria kĩrathimo gĩaku, twamũkaba na thakame ya Jesu Kristo, twanona hujia makĩrũgama na ngoma akamaataka, twenda kũmũnyita mateka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ngoma ndũrĩ na hinya na nĩtũkũigua ũrĩa Ngai ũrenda tũigue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa confusion nĩtwaregana naguo, twoiga thĩ wa magũrũ maitũ na twoiga roho waku gacũmbĩrĩ, na nĩgetha thamake ikaro-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwakuonanahia Ngai na nĩtwakwambararia Mwathani, ona nĩtwakwenda mũno, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũmaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, tara wĩka gũkũ igũrũ. Tũhe mũthĩ irio citũ cia gũtũigana, au twahere mehia maitũ twagerera matwehagia, twatware magerio-inĩ o tũnokie ũrĩa tũnokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Amen. Tuthiĩte wega, nĩ ihinda rĩa wĩini na nĩ tũgwĩta kwaya itũ ĩtũinĩre. Kwaya gĩũka. P.C.E.A Maina, P.C.E.A Nyambura, Frida Karoki Muya, Jane Bura Jue, Grace Kareithi, Benson Mwangi Kimanja. Madiha Festri.
you kwaya itu nĩ ũndũ wa gũtũinĩra wega ũguo. Mahinda maya nĩ ma kwanĩrĩra maũndũ, tũkwanĩrĩrwo nĩ Elder Kimani. After Elder Kimani, Elder Joe nĩ egũkorwo nake akiuga ũndũ. Mwathani arogocwo. Mũtikĩnjĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Handũ-inĩ ha chairman, the elders and the LCC, nĩngwenda kuoya kamweke gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa gatatũ. Karibuni sana. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ mwĩre karibu sana. Yes. Njuge karibuni sana kũrĩ arĩa maratwĩrorera through Facebook live na Facebook live na YouTube live. Karibuni sana nigetha tuthome hamwe gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Next nĩngwenda kũnyita ũgeni arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ. Maybe you're there, ni wakati wako wa kwanza kusoma pamoja nasi. Tafadhali na kuuliza upate kusimama tuweze kukukaribisha kirasmi. Tuna mgeni yoyote? Yes, nidrona tuina ageni. Praise team, tuwakaribisha wageni wetu. Wageni makaribishwa katika jina la Yesu. Wageni makaribishwa katika jina la Yesu. Wageni makaribishwa katika jina la Yesu. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Karibuni sana muigwe mwiharia hagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yawa. Na mũngĩkenio nĩ ithuĩ na angĩkorwo mũikaragĩra gũkũ hakuhĩ na no mwende tũthomage hamwe na inyuĩ, nĩ wega thutha wa gĩthomo gĩkĩ mwĩtĩkĩre gũcokana haha thutha muone athuri a kanitha nĩgetha mũingĩrio mabuku-inĩ. Na angĩkorwo nĩ mũgũcoka kwanyu mũthiĩ na ngeithi citũ. District fellowships, nĩ gũkorwo na fellowships cia district tũrĩa twamũtangathĩire hau kabere atĩ mwagĩa na district fellowship mũthenya Sunday ĩno mũgatĩrĩrie ĩno ĩngĩ, tũkahe acio angĩ kanya magacemania, tũgacemanie wengĩ. Ũguo nĩguo twĩkaga. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ arĩa matacemanĩtie mũthenya wa Sunday nĩ hamwe na Savana na marauga megũcemania thaa 10:30 Kibagare, macemanie immediately, Mwangaza immediately, Shalom immediately, Harisi megũcemania thaa 10:30, Busara macemanie immediately, Upendo macemanie immediately na Thawabu macemanie immediately thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Na tũgũcemania kũrĩa twacemanĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, koguo our venues still means the same. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa gũcokia ngatho, that's Thanksgiving Day, mweri 13 December, the next month, na nĩtũrorio tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho. Ririkana nĩtũcokagia ngatho every year in our church na tũgacokia mweri 13 December. Mwaka ũtigĩtie thikũ 46, despite maũndũ marĩa and the challenges iria tũcemanĩtie nacio, nĩ wega tũtingĩaga kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ga gũcokeria Ngai ngatho nako. Twĩna district igĩrĩ arĩa mena macakaya, ĩmwe nĩ ya Thawabu na ĩngĩ nĩ ya Busara, na nĩtũkwenda kũmoria na gĩtĩo manyitĩrĩre a members acio. District ya Mwangaza kwĩna mũmemba ũretwo Esther Wanjirũ wa Ngũgĩ, nake nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Tũkamũria nĩ tũgacemania haha mũthenya wa wetatũ, that is Wednesday, all the LCC members tũgacemania haha na nĩgetha tũgĩe na mahoya. From the Christian Education Desk, nĩ tũraririkanio atĩ, nĩ tũramenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na seminar
ya grade 4, 5 pupils, hamwe na form 1 up to form 4 students. Huku kanitha-inĩ mweri 28 November 2020 kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Tukerwo atĩ nĩ makaheana lunch na tea break, na andũ metĩkĩre gũka na masks. The students magoka na masks na notebook na handũ mangĩandĩka nĩ ũndũ wa gĩthomo. Ũndũ ũngĩ nĩ tũrenda kũmũringĩrĩria na kũmũririkania atĩ nĩ wega gũtũmagĩra pay bills citũ, na ũngĩhũgũra hau pillars-inĩ nĩ ũkuona pay bill yandĩkĩtwo, that is the tithe pay bill 4015-183, na no ũmĩhũthĩre ũkĩruta tithe yaku, ũkĩruta thanksgiving ciaku and all any other type of offering handũ hothe hĩndĩ ciothe mathaa o mothe. Na torĩa tũgũtangathĩrwo haha nĩ tũrĩ na project, nĩ tũrĩ na pay bill ĩngĩ ya project nĩ tũkũheo. From the church school nĩ maratũririkania atĩ Sunday yao kana wiki yao nĩ ĩkuhĩrĩirie na makamĩtiriha mweri 6 wa December, na theme irauma thĩinĩ wa 1 John chapter 3 and verses 1 that says, "See how much the Father has loved us. His love is so great that we are called God's children." Nĩ marenda tũmasupport ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩao gĩa ciana, makoria atĩrĩ na makehoya na gĩtĩo. Harĩa hothe ũrĩ nĩ megũkũhe gakandi ta gaka nĩ ũndũ wa kũmasupport, nĩ ũndũ wa kũrũgama na ministry ya ciana. Koguo ũngĩona mũndũ gũkũrehera gakandi ta gaka, we request you to accept it, na nĩgetha tũmanyitĩrĩre nĩgetha mahote gũtungata ciana citũ. Ndĩna kandi ĩ haha yumĩte kũrĩ family of Wanyekis, from the Wanyekis family. Nĩ mekwenda gũcokia ngatho kũrĩ members a kanitha ũyũ nĩ ũrĩa tũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa maragereire ihinda iritũ, makauga Ngai wa muoyo ũrĩa ũrathimanaga aromũrathima nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra. Another letter from Umoja Wedani Sacco to all members, invitation to a members education day. This is to cordially invite you to a members education day on Saturday 21st November 2020, starting from 9 a.m. to 11 a.m. at P.C.E.A. Umoja Church. Makauga atĩrĩrĩ, that you can also follow them. We can also follow them live on Facebook and YouTube. Yours faithfully for and behalf of the Umoja Wedani Sacco Secretary. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega, tũgĩthiĩ na mbere kũrathimwo hamwe. Tagwo Kimani Joseph na nĩ honokete. God bless you. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisalimie. Ndi mwega, Kristo ni mwathani, ni ahonoketie. Mwaka wa 2010 ndenda kumwoyoka history kanini kuria tumite. Mwaka wa 2010 December tariki 12 nirio kioneki gĩa gwaka kanitha ũyũ kĩanjĩrĩirie. Na hĩndĩ ĩyo kanitha ũyũ ũcoretwo ũguo ũyũ ũrona ũmũthĩ twarĩ na 400,000, na mbeca iria ciendekanaga ciarĩ milioni 50, 35 million. Nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa andũ a Sociani 400,000 na treasurer wa hĩndĩ ĩyo Mrs. Ndegwa haha no akonifirm ũguo tũkĩanjĩrĩria kanitha ũyũ, na nĩguo ũyũ tũikarĩte ũmũthĩ
wana ũrĩa wana. Hĩndĩ ĩyo Reverend Jane agĩũka gũcimba arĩa na itinga. Gũtiarĩ na mbeca cia kũrĩa itinga. Rĩaoirwo mũjumbe wetagwo atĩa? Waititũ warĩ Embakasi as a whole. Andũ aitũ kũu nĩguo tumĩte. Na ũmũthĩ twĩna kanitha mũnene na maũndũ mangĩ maingĩ twĩkĩte nĩ tondũ wawe niĩ na ũcio ũngĩ. Ndĩrenda kuga andũ aitũ, we can go far. No tuote gũthiĩ kũndũ kũraihu. Tuko na aibu moja. Tondũ ta rĩu thitima ingĩũra thaa ici, nĩ ũkuona ũrĩa andũ mateng'eraga gũkũ. Na watu hawataweza kusifu, watu hawataweza kusikia neno. Juu ya kitu inaitwa generator. Rĩrĩa tũroyaga quotation cia generator, mũndũ ũranjũririe, sociani mũtikoragwo na generator? Ndamwĩra we nĩ tũkoragwo nayo. Nĩ tondũ araroraga akona sociani matarĩ na generator. Aibu dogo dogo. Na ndio tunataka kuondoa. Na we can do it. Andũ a sociani tũngĩtĩkĩra nĩ njũĩ no twĩke. Generator ĩrĩa tũrenda kũgũra, tũrarĩ na quotation 6. We have seen God to 2 of them. Na Council of Elders nĩ mekũhĩtũkia between the 2 iria mekwenda na kĩ. Tũrona ĩkĩrĩtwo amwe na gwĩkĩrwo installation. We need 1 million. Ndarũgama haha na wĩtĩkio. O wĩtĩkio ũcio warĩo hĩndĩ ĩyo ya 2010, niĩ nĩguo wĩtĩkio ũrĩa ndarũgama naguo mĩaka 10 after. Wĩtĩkio atĩ andũ a sociani no tũgũre generator ya milioni 1 tũtekĩte harambĩ. Ama sio hivyo? Bwana asifiwe. Deacons kujeni. Twina bahasha. Operation Mwangaza 24/7. Nĩtũkũheo bahasha. O mũndũ oe bahasha yake. Tutirenda kuga atĩ we ndũgũtũhe. Everybody, o mũndũ wothe kĩrĩa wĩ nakĩo, 1 + 1 is 2. Ũrĩa ũgũtũhe 10,000, ũrĩa ũgũtũhe 20, ũrĩa ũgũtũhe 1,000, ũrĩa ũgũtũhe 100, 200, 500, no tũririkane tũrenda milioni 1. Twĩna Sunday ũmũthĩ 22nd, 29th, alafu on 6 tũrĩkia ũhoro ũcio. Nĩguo akorwo nĩ tũgakorwo na kesa, tũkĩrũga mwaka, tũtikanae gũkorwo na guoya, kana chairman ndakae gũkorwo na guoya, thitima ingĩũra tũgwĩka atĩa. Ũraneana kĩrĩa ũrenda. We nĩ ũkũmenya kĩrĩa ũkũheana. Ũngĩenda gũtũhe next Sunday, the following Sunday ya tarĩki 6 ũrĩkĩrĩrie, it's okay. Every Sunday oya bahasha ũheane kĩrĩa ũkũhota. Tũkanjĩrĩria Sunday, bahasha ĩrĩa waheo ũmũthĩ ũgoka nayo Sunday. O ũguo. Na gũtirĩ mũndũ mũnini, gũtirĩ mũndũ mũnene. Ithuothe we will participate on this. Bwana asifiwe. Milioni 1, tũngĩona andũ 100 magũtũhe 10,000 nĩ twanina. Tũkĩgina members ya kanitha ĩno about 800, tũngĩheana o mũndũ 1,000 nĩ twanina. No tondũ tũrathimĩtwo tofauti, nĩkĩo tũroiga heana na kwĩendera o ũrĩa we ũigana. Praise the name of the Lord. Kĩrĩa ũgũtũhe arĩa megũhũthĩra paybill 4015-231, tutakuwa tukiwaonyesha next week. 4015-231 ambao ni ya projects
utakuwa unaandika jina lako, alafu unaandika generator. Jina lako moja, alafu generator. Alafu unatuma pale na itafika. Mugete kira andu a sociani, tariki mugwanja turavanga twanjiririe gwikira generator ambao ni automatic, ambao itaweza kutuserve maybe for the next 15 or 20 years. Tondu ni turalola mwaki uria urendekana thaa ici na miaka ingi guka. Bwana asifiwe. Ni tugu support project ino. Members, ni tugu support project ino. Nyende wawite kiurugamai. Agikolo ngiri magana mana nimo maya turono umuthi. Nidiretikia 1 million tutaipata kwenu. Tafadhali usiseme niko na 200, niko na 500, sitatoa. Toa ambacho Mungu amekubariki. Na tuombe ya kwamba we need 1 million. It's possible, it's possible, it's possible. Chairman, naomba ukuje ndio tuweze kuomba. Our theme is 1 Corinthians 15:58b. Nothing you do in the Lord's service is ever useless. Amen. Tunaomba. Mundu anyite bahasha yake. Muthamaki ni tugucokeria ngatho. We Ngai ira umuthi ona rucio. Tukaririkania kioneki kiria kiari kuo kia ngiri magana mana. Na riu turugamite na tugaikara thiini wa mwako ukinyitie ngiri milioni ora nginya 40. Na riu Mwathani kwina giconoko thiini wa nyumba yaku kiria gikuretwo kuo ati o mwaki thitima ciora kwina giconoko gia kihunjio na ndumiriri yaku Mwathani kwa gukinyira andu aku wega. Na riu tondu ugite wira waku ni uri aria wamuraga akuruta. Mwathani tugucokia ngatho ni aya wamurite, aya makwaririo moye bacha na makoya ni tondu ni maramenya kuria mandikitwo no tumite makorwo kuo aingi na mainukite no mari mawira-ini ona aria mainukite ni mahetwo ndungi wa gwika na aria mari biacara-ini no maragacira ona kuhana o uria kuhana nikio moya na witikio bacha ici. Mwathani ndaguthaitha undu umwe rumirira witikio uyu o kuri andu aya maguthie tikira kurwa na bara o ciothe meciria maundu mange maingira makuhuthia wira uyu wa mwaki wa nyumba yaku. Mwathani ndugetikirie mamataware meciria-ini mao no witikirie tumatawarwo ni roho wa ati niwe Ngai uria umatoranirie niwe meguteirie mirimo iria ngirina mbia ciao niwe ngireti mabiacara mao mahinge ukarugama nao ona makore mahana no kamahe ũgima wa mwĩrĩ. Mwathani tondu wa witikio uyu na tondu wa gukwenda Jehova Ngai ndahoya undu umwe marigicerie na muirigo wa roho mutheru umahe indo nyingi Mwathani cimagegie na nigetha Mwathani maikira bahasha ici iria magwikira mekire indo na ngoro irutĩire na ngoro ina wendo. Naguo tawa uyu warikia gwakana guku otugura tuhire kimuri muthenya ungi nyumba ino yagia tawa ndukanareke muturire wao Mwathani ukagia nduma na roho wothe ukamokirira wa uiru Mwathani marima makenjerwo ukamathika mbere ya magwite uroho wothe ungiukira kinyume na kirathimo kiao miturire-ini yao o ene athuri atimia ciana andu ao kuhitukira bahasha ino kiria makarehe. Mwathani turia tawa wa nyumba ciao wakanite riu nirio ihoritu ria witikio o thiini wa ritwa ria Mwonokia itu baba twakuhoya na twawitikia. Amen. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mau mothe nĩ tũkũhota twehoka Mwathani na gũtirĩ ũndũ mũritũ ũngĩrema Jehova. Wendete gũtirĩ ũndũ mũritũ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũtwarwo kĩbindi gĩa kũhoera ciana nĩ Elder Dengo. Bwana asifiwe. Praise God. Wakati wa kuombea watoto na mbere ya tuhoere ciana no nyende ciama no njitikirie ndagika imwe njuge kaundu. Kanitha uyu ni turi arimu kuma university
nginya nursery. Tafadhali, kama wewe ni mwalimu, simama. Kama ni mwalimu wa Sunday school pia simama. Alimu othe atwe nao in the house, tafadhali turugame. Unajua kawa kiliganirwe mwalimu wa Sunday school. Bwana asifiwe. This is a special group. Nemo muni aragerio ni roho. Na nituikate na ciana citu since March. Na ndegwi andu makiuga ni turamenyire wira uria urutagwo ni alimu. We have been taking it for granted, but now we have realized the kind of work they do. Twaikara na ciana citu nginya tugakinya tukauga riu ni macoke ni kuhingurwo January yuke ni macoke tondu wa maitu turogetwo ni ciana citu. But this group makoragwo na ciana citu 8 to 9 months in a year. So as we pray for our children, let us also say a special prayer for this group. Ngai amahe grace ya gweterera aria me cukuru-ini aria maracoka January mathii na mbere na guthomithia ciana citu na tuthii na mbere na kumahoera. Let us appreciate them with a clap. You may sit down tafadhali. Kanisa tusimame tuombee watoto wetu. Let us pray. Almighty and Heavenly Father, we come before you this afternoon. We want to thank you because you have been faithful and good to us. Thank you, Jehovah God, nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda kangĩ Mwathani ga kũhoera ciana citũ Mwathani iria tũhete Mwathani o ũguo bũrĩ Ngai ithe witũ nĩguo Mwathani tũkũrerere Ngai ithe witũ. Father, we want to thank you because you have been with our children since March, and even now you are still with them. Father, we pray that you may bless them. Father, may you give them good health, and Father, may you give them hope, even those who are not in school. Ati gũkinya January Mwathani nĩ magacoka. Nĩtũraikania ciana citũ cia form 4, ciana cia class 8 ona grade 4 arĩa macokete cukuru Mwathani. Coka Mwathani kũmagitĩra Mwathani o hamwe. Bless them, Jehovah God. Nĩtuonie wĩra ũrĩa marutaga Mwathani ti wĩra mũhũthũ Ngai ithe witũ. Atĩ maikara na ciana citũ Mwathani almost 3/4 of the year. Ona arutani aitũ Mwathani a Sunday school Mwathani ona tukaga kũmarathima Ngai ithe witũ. We also pray, Father, for those children, Father, who are out there in the streets, Father, who don't have parents, who don't have shelter, Mwathani. Coka kũmaririkana Mwathani tondũ othe nao nĩ ciana ciaku Ngai ithe witũ. Father, we pray even for the parents, Jehovah God. We pray that you may continue giving us the resources, Jehovah God, cia kũrera ciana ici Mwathani. Reke Mwathani tũtikanage Mwathani kĩndũ gĩa kũmahe Ngai ithe witũ. We also pray, Jehovah God, even for our country. We pray for the leadership, Jehovah God, as they continue looking for direction, Jehovah God, to know what to do with our education system, Jehovah God, in light of the coronavirus, Jehovah God. At Nyokoma wisdom, Mwathani, and the decision they will make, Jehovah God, will be in the best interest, Jehovah God, of our children, Father. We thank you and we honor your holy name because we pray this, believing and trusting in Jesus' name. Nĩ ihinda rĩa kũheana indo citũ tũgĩtongorio nĩ Eda Choragu. Praise God. Mahinda mangĩ ma kũheana indo citũ kũrĩ Ngai. You already know that prosperity is a portion of generous man. Wenda gũtũrathimĩtwo tũroheanĩte. Project iyo ya kanitha nĩ njagĩrĩru nĩkĩ twĩheane thĩinĩ wayo. Tũtikamakene gũtũra twĩheanĩte Ngai nake nĩ agũtũra tũrathimĩte. Nĩ mahinda mangĩ mega ma kũruta icunjĩ cia 10 ngũhe mũndũ wothe wĩna 10% arũgame harĩa arĩ. Na harĩ mũmemba wa Central wĩna Thanksgiving no nĩ agũka tukĩhoera the other offerings. Okay, twarikia gũcokia kũruta the other offerings. Kwa mũndũ wĩna 10% arũgame harĩa arĩ. Ituoe. Ngai mwega na mũigua tha o rĩngĩ mathaa mangĩ mega tũrĩ mbere yaku Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho nĩ mawĩko wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Makĩria mothe nĩ kĩho kĩa muoyo twete ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ũgatũrokia nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtwo nawe Baba Ngai mwega. Harĩ Mwathani nĩ ũtũrathimĩte na indo nyingĩ nacio nĩcio tũhete Mwathani tũkareha gĩcunjĩ gĩa 10.
nĩke mwathani ameharĩirie baba kũrĩ maũndũ makũrĩte igũrũ wacio. Baba Ngai mwega, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka wega, mongerere nyingĩ makarehe cirĩ ndabu ona cirĩ makĩria. Baba Ngai mwega, ũguo makũrehe thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twametĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtauma gũthutha nĩ kĩeha, kĩratũra thĩinĩ wa mawĩra mao o marĩa mothe marutaga mĩciĩ-inĩ yao mwathani, ona mĩtũrĩre-inĩ yao. Ĩtĩkĩra mwathani kũmonekanĩra, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo tũhana twetĩkia, amen. Rehe ya mbere. Wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Iria inene nĩkĩwonire, Jorodani icoke na thutha, irĩma irũgarũgage igũrũ, itũrũgage ta tũgondu. Heni na ngũĩ ikiraga ki, ithingithia ona marurume, nĩ mũgambo wa nginyo ciaku. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Waku ndũngĩgayana na thamaki na Ngai ũngĩ, ũtire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova. Ndwaragia na mũgambo mũnene, ndwaragia na ngwana marurume, ndwaragia na kamũgambo gaceke. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Ũkĩoti nawe mũnene, nĩwenyihirie ta kagondu, roa mũndũ na ũrĩa Ngai, mũgate ningĩ wĩhiga. Maĩ me muoyo na ũrĩa mwaki, mũrothi na wĩtagwo ndu, ikaraga ngoro-inĩ yakwa, na thĩ yothe handũ yarũma. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkĩhoti nawe mũnene, nĩwenyihirie ta kagondu, mũrũ wa mũndũ na ũrĩa Ngai, mũgate ningĩ wĩhiga. Maĩ ma muoyo na ũrĩa mwaki, mũrothi na wĩtagwo ndu, wĩikaraga ngoro-inĩ yakwa, na thĩ yothe handũ yarũma. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Jehova wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Riri waku ndũngĩgayana na thamaki na Ngai ũngĩ, watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova. Ndwaragia na mũgambo
gũtirĩ na gũtikagia tũine gũtirĩ kayũgĩ tawe wĩkaga magegania gũtirĩ na gũtikagia tene gũtirĩ kayũgĩ tawe wĩkaga magegania gũtirĩ na gũtikagia. Mũmemba ũcio wa Central eha aikorwo ndakĩharĩirie kĩ itũhoe. Ngai mwega na mũigua tha o rĩngĩ twoka mbere yaku guo twĩraga ndũnogagio nĩ ithuĩ Baba na mahoya Mwathani mothe me bata thĩinĩ waku Baba gũkũririkania na gũkwĩra Baba Ngai mwega tũkĩte gũtungatĩra na indo iria ũtũhete Mwathani we nĩwe twathĩte tũtigoka nyũmba yaku moko matheri nĩma Baba nĩ ũtũhete kiumia kĩgima ũgatũrathima na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona makĩria muoyo kĩheo kĩa muoyo ũtũhete ithuĩ cemanĩtie nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩaku twarehe indo citũ Mwathani ciĩtĩkĩrĩke nĩwe Baba Ngai mwega ciahutia ngoro yaku Mwathani ona ithuĩ ũhutie mawĩra maitũ Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhe thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani twĩna maũndũ maingĩ maritũ Mwathani ma mĩrimũ ya COVID na mangĩ maingĩ ona kũritũhĩrwo nĩ maica no harĩ mothe no tũkuonete wĩ mwagĩrĩru tondũ nĩ ũtũtũrĩtie Baba ona ũgatũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona ũgatwĩirigĩra ona kũrĩ kũritũ Baba Ngai mwega twakĩnengera na indo ici Mwathani tũkĩmenya ndungata ciaku kũrĩ ũndũ ikũrĩte igũrũ waguo Mwathani ĩtĩkĩra gũcemania nao Mwathani mabataro-inĩ mao Mwathani cikĩruta wĩra waku rĩ ũrĩa mwagĩrĩru rĩ twacinengera na ithuĩ mawĩra maitũ tuĩke wa gũtuonekanĩra o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo tũhawe na twetĩkia amen. Okay, sawa. Nĩ waya nĩ mokĩte. Nĩ aingĩ manekĩrwo maũndũ ona Ngai na aingĩ anahonia na angĩ nĩ anini arĩa mokire gũcokia ngatho. Mwathani agocwo njĩtagwo Sera wa Ngarĩ wa Wanyeki niĩ nyumĩte Central District ithuĩ nĩ twatigirwo nĩ ithe witũ twoka gũcokia ngatho ũguo mwatũnyitĩrĩire na njĩra nene mahoya na indo cianyu rĩu nĩ tũka kũmũcokeria ngatho ona arĩa manyitĩrĩire ona gũthiĩ ona kũu KU reke tuge nĩ tuonete guoko kwa Ngai na nĩ tũka gũcokia ngatho. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Kevin Wanyeki ndĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũtwĩkĩire. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Simon Wanyeki na tũka mbere kuga nĩ wega. Nĩ wega garũrũkai na gũkũ twende kuga aya maratigirwo nĩ ithe wao atigwo nĩ mũthuri na ciana ciratigwo nĩ ithe wao no harĩ mothe rĩ nĩ monete Ngai through inyuĩ mũrĩ members cia kanitha ũyũ arĩa matarĩ ithe na nĩ mũthuri wa mũtumia ũtarĩ mũthuri rũgamai tũhote kũhoya na nĩ ngwĩta elders mokine ciama tũhoere family ĩno tũmĩirigĩre na wega wa Mwathani na twamarigicĩria Ngai nĩ njũĩ nĩ agwĩka ũndũ na nĩ marĩonaga Ngai ithenya rĩa ithe wao nĩwe mũiyũria wa ithenya ti mũndũ ũngĩ ũngĩhota ona ithuĩ tũtingĩhota ciama. Naomba tuwasuguke. Roho Mtakatifu wa Mungu ũrĩ Ngai ũrĩ wĩ hinya na imera ciothe ũgũtũra ũrĩ Ngai rĩrĩa kũrĩ na thayũ rĩrĩa kũrĩ na kĩeha ũrĩ o Ngai. Twacokia ngatho nĩ family ĩno ya Mr. Wanyeki ũrĩa Mwathani ũrĩkĩtie kuoya
na ugatuma akorwo na mbegu atigite thutha. Tugucokia ngatho ni tondu ni umiririe family yake watakaire thĩinĩ gaka mutumia wake ona ciana. Rĩu Mwathani tondu niwe ugite niwe ithe wa ciana iria itigitwo ni ithe wao, no kauga ati we niwe muthuri wa mutumia uria mutige. Jehova Ngai, uguo noguo twakuhoya ati nyũmba ĩno ndukanamĩtiganĩrie. We niwe Ngai wao, we niwe ithe wao. Tugucokeria ngatho tondu ni ukumomĩrĩria, tugĩkũmithia roho ũngĩ o wothe ũrĩa ũngĩ mauma thutha ũyũ, nĩ tondũ gĩkuũ nĩ gĩthiaga gĩkagĩa na mĩheehũ ĩngĩ ya kũgucia andũ angĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Nĩ twagithia roho wa gĩkuũ kĩene, tuga ndũrĩ na hinya rĩngĩ, na irima rĩrĩa rĩrenjirwo rĩa Wanyeki gũtirĩ irima rĩngĩ rĩkwenjwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, in the mighty name of Jesus. Namo mathandũkũ mothe maharĩrĩirio nĩ tondũ wao, ona kana memba wa kanitha witũ, ona kana ithuĩ tũkĩte gĩikaro gĩkĩ, Mwathani tuga gũtirĩ ũgũthikwo namo, in the mighty name of Jesus. Na Jehova Ngai, roho wa gĩkuũ twagithie kĩna, narĩo itu ĩrĩa rĩceraceraga gũcaria kũrĩa rĩgũthiĩ nĩgetha rĩoe mũndũ kana mũguĩ ũrĩa ũngĩrekererio wa kuoya ũmwe witũ ona kana thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, Mwathani twehitha thakame-inĩ yaku, tũrigicĩrie thakame yaku Mwathani, watũra tũrĩ ahotani arĩa othe magwĩtĩkĩtie. Mwathani tĩkĩra tu gũtwĩkĩra rũri rwa thakame nĩgetha gĩkuũ gĩgũcoka gũka gĩtikaingĩre nyũmba-inĩ citũ. Nyũmba ĩno Mwathani twamĩotha moko-inĩ maku, indo ici marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ reka cimaragĩrĩria Mwathani, indo ici marehe na kwĩrutĩra Mwathani, igo ciothe marebatara school fees, indo ici Mwathani reka cimaragĩrĩrie, igo ciothe marebatara o bata o wothe, indo ici Mwathani reka ciaragie kĩgongona gĩkĩ Mwathani marehe mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Tũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigua tha, rĩu twetia thayũ waku ũtũre hamwe nao nao maikaragie mahumbĩrĩire Jehova Ngai, matigatagwo andũ arĩa akuĩre, metagwo arathimwo a Ngai, tondũ Ngai wĩ Ngai mũnene na Ngai mũheani wa rĩrĩ. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrungu Jesũ Mwonokia witũ, Baba twakũhoya na twagwĩtĩkia, amen. Tumbukizeni hapa. Bwana awabariki sana. Tuthiĩte wega, macio mothe nĩ maitũ, nĩ ihinda rĩa kũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ rĩrĩa rĩkuma thama 14 kwanjĩrĩria 10 nginya 14 tũgĩthomerwo nĩ Elder Kimani, na rĩu rĩngĩ rĩkuma Filipi 4 nginya 6 tũgĩthomerwo nĩ Elder Jane. Praise the Lord. Hallelujah. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa thama 14 kwambia kamũhĩrĩga 10 nginya 14. Exodus chapter 14 from verses 10 to 14. Rekei tũthome. Na rĩrĩ, Firaũni akuhĩrĩria rĩ, ciana cia Isiraeli igĩtira maitho, ikiona andũ a Misiri maciumĩte thutha, igĩtigĩra mũno. Nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ, githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtarĩ, atĩ nĩkĩo watũrutire kuo tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Rĩu rĩ, wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri, tũgĩkwĩra atĩrĩ, tigana na ithuĩ, reke tũtungatĩre andũ a Misiri, nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra werũ-inĩ. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhandĩte oro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ, nĩgũkorwo andũ aya a Misiri mũrona ũmũthĩ rĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ, tene na tene. Jehova niwe ũkũmũrũĩrĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki.
Mwathani arathime ithomo rĩake. Somo linaendelea. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Jane Mwangi na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũgũthoma Afilipi 4 kurutia 4 nginya 6. Philippians 4:4-6. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa mwathani hĩndĩ ciothe. Ona nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani akiria gũka. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ na ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Mwathani arathime kiugo gĩake. Tũkwĩharĩrĩria kũigua kiugo na rwĩmbo he maguta ta wajakanage tũtongorio nĩ praise team. He maguta. Maguta tawa maguta tawa imedahoya maguta tawa imejakanage dinyagoke inai hosana hosana mudhamaki wa dhamaki inai hosana hosana mudhamaki demodara faine uende demodara faine naoya demodara faine uende ejaga dinyagoke inai hosana hosana mudhamaki wa dhamaki inai hosana hosana mudhamaki. We mwathani we mwihokeku na ndũngĩtũtiganĩria. Ona mathaa maya twaikara thĩ kũigua kiugo gĩaku, Mwathani nĩtũĩ we wĩ mwĩhokeku, nĩkĩo harĩrie metha tũke tũrĩe na tũnyue. Mwathani tũkiuma mũrango ũrĩa tũtikaume ũrĩa tũkĩte, tondũ we wĩ mwĩhokeku gũkĩra maũndũ marĩa mothe twĩciragia kana andũ arĩa othe twĩciragia nĩ ehokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Baba, Mwana na Roho twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Good. Ndiyo njarie Gĩkũyũ, Kiswahili, English, hiyo yote tutachanganya. Tondũ he handũ twatukanirie lugha na tutimenyaga ni gani. Njuge ndĩ mũhonoku na njĩtagwo Moses mũirũ wa Ndirangũ, nĩhikanĩtie na ngahikia Mũthoni harĩa. Mũthoni ũngĩrũgama no makũmenye. Mũthoni nĩwe mũtumia wakwa ũcio na ngarathimwo na ciana 2, Wairimũ na Ndirangũ, na Mwathani nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda twarie ũhoro wa Ngai nĩ mwĩhokeku mũno na ndangĩtũtiganĩria. The Lord is too faithful to fail us. Na Kiswahili, Mungu ni mwaminifu sana. Sijui niseme kwa Sheng hawezi tuangusha. Hizo lugha zote
nĩ njũĩ nĩ wamenya kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. The leading word nĩ tũthomeirwo wega thĩinĩ wa Exodus 14 and verse 14. Atĩ Mwathani arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũrũĩrĩra, inyuĩ gũtirĩ ũndũ mũgwĩka. The Lord will fight for you and there is no need to do anything. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, munachotakiwa kufanya ni kutulia tu. He rwĩmbo rũraministera mũno. There's a song that is ministering to me, na nĩ rwega mũno ngĩrũthoma, na wĩna time gwĩciria ngũkũrequest ũthiĩ YouTube ũthikĩrĩrie. Rwĩnĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Moses, taniĩ Moses Bliss. Arauga too faithful, mwĩhokeku mũno. Reke thome na Gĩthũngũ arabu ndĩmũtaũrĩre na Gĩkũyũ. Arauga atĩrĩrĩ, aragĩria Mwathani akamwĩra, you are who you are yesterday, today and forever. What you say is what you do. You never fail, you never change, you are faithful till the end. Faithful God, I worship you. Na Gĩkũyũ kuuga atĩrĩrĩ, we Mwathani ũrĩ o the same, ira, ũmũthĩ na matukũ macio mangĩ megũka. Ũrĩa ugaga we, ma nĩguo wĩkaga. Ndũtĩtiganagĩria, we ndũcenjagia, we wĩ mwĩhokeku nginya mũico. Mwĩhokeku we Ngai, nĩ ndagũtĩĩa. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, thikĩrĩria rĩu verse 2, very beautiful. You are too faithful to fail me. You are too faithful to disappoint me. You have proven yourself in my life, and I have come to realize that you are too faithful to fail me. Wewe mwĩhokeku mũno, ndũngĩtũfail, ndũngĩtũtiganĩria. Na we nĩ wĩonanĩtie mũtũrĩre-inĩ wakwa atĩ we wĩ mwĩhokeku. Rĩu thikĩrĩria rĩa gatatũ. You are too loving to leave me. Actually, halfway. What you start, you always finish. I have come to realize that you are too loving to leave me. We Mwathani nĩwe nyendete mũno, na ndũngĩtũtiganĩria gatagatĩ-inĩ. Kĩrĩa wambagia we nĩ ũrĩkagia. Niĩ nĩ njokete kũmenya atĩ we ũnyendete na ndũngĩtũtiganĩria. Rĩrĩa rĩothe tũreciria ũhoro wa mũndũ mwĩhokeku, these are the parameters to use. Ici nĩ maũndũ marĩa tũngĩigĩrĩra tuge reke tũmenye kana mũndũ ũyũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ we Mwathani wĩ mwĩhokeku ndũngĩtũtiganĩria. Atĩ kĩrĩa wambia we no nginya ũrĩkie. Atĩ Mwathani we ũrĩa ugaga, kĩrĩa ugaga we Mwathani, Mwathani nĩkĩo wĩkaga. Na mũtũrĩre-inĩ witũ nĩtũkĩte tũkarealize atĩ kwĩna andũ twaneciria nĩ hokeku mũno, no matihana Mwathani. Tondũ maugaga A, B, C, D. No ũrĩa mekaga mathiaga makauga W, X, Y, Z. Na andũ acio ũngĩmaigarĩra mita-inĩ, andũ acio ndũngiuga nĩ hokeku. Na mũtũrĩre-inĩ ũyũ witũ tũraikara rĩ, he rĩmwe at one point ciana cia Isiraeli nĩ ciarekererio nĩ Farao. Na rĩu auga rĩu no mathiĩ. No acoka o mathiĩte acoka eciria kaũndũ auga atĩrĩrĩ, ndamarekereria nĩkĩ? Ageciria andũ aya no ndĩmakinyĩre na ndĩmanyite. Ciana cia Isiraeli cirĩ o thabarĩ-inĩ mbere nĩ marona the Red Sea.
na thutha marora marona mbũtũ cia Farao ciũkĩte na hinya mũingĩ makĩhana ta mariganĩrwo. Mwathani ũrĩa wametire, ũrĩa wamarutire kũrĩa, na ũrĩa ũtũrĩte augĩte 400 years atĩ nĩ ngamũruta kũu na ndĩmũtware bũrũri ũngĩ wa iria na ũkĩ. Makĩhana ta mariganĩrwo, makĩciria Mwathani no akorwo ndarĩ mwĩhokeku. Ndenda kũgweta maũndũ mana kana matatũ marĩa matũmire ciana cia Isiraeli ciĩcirie Mwathani ndagĩkorwo mwĩhokeku. Ũndũ wa mbere ni the length of the distance, ũraihu wa rũgendo rũrĩa mathiaga. Bibilia ũngĩthoma ĩtwĩraga kuma harĩa marĩ the land of captivity na kũrĩa the promised land yarĩ just a small distance, atĩ o karũgendo kanini. Koguo Mwathani arĩ na option atĩ andũ aya ahihinye button, tondũ thikũ ici tũrenda indo chap chap, ahinye button kana harakishe amwĩre shwa Egypt shwa, na makinye kũrĩa marakinya. Koguo Mwathani arĩ na that option. No Mwathani akĩdecide andũ aya nĩguo metĩkie nĩ niĩ ndamaruta kũrĩa megũthiĩ raundi. Kwanza Biblia he handũ yugaga roundabout. God took them through a rounder. Ko rounder tukimwira unanipigisha maraundi ti kiugo twethagira. Mungu akawapigisha maraundi. Tokwa mari moke haha, maume haha moke na haha. Mwathani akimahurithia maraundi niguo moke haha. Na Biblia ĩtũthomithagia gatwĩra nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, tondũ Mwathani ndendaga maume bũrũri ũrĩa marĩ wa mbara na immediately matũngane na Philistines mambie kũrũa. The Lord was protecting them so that they don't move from the land of captivity, na immediately they start fighting the Philistines. Mwathani ndendaga ũguo. Koguo Mwathani akĩmahũrithia maraundi, agĩcoka akĩmarehe. Ũndũ wa kerĩ Mwathani endaga kũmarutĩra wĩra. Ĩra mwenzako kũrutĩrwo wĩra. The Lord purposed that to work on these people. Wachani na mtoto. The Lord wanted to work on these people. Reke ngĩkwĩre. The children of Israel, the children of Israel didn't understand. Matiamenyire ũrĩa Mwathani arenda. Kwamba kũmahũrithia maraundi nĩguo moke. Matiamenyaga atĩ Mwathani arenda kũmahũrithia maraundi nĩguo makinya the promised land. Mamenye tinywe mweruta kũu, na thikũ ici ciothe mwatũra thabarĩ-inĩ tinywe mwemenyerera. Mumenye nĩ niĩ ndammenyerera. Amen. Na nĩ in life there are scenarios Mwathani atutwaraga. The Lord takes us through scenarios. And the Lord, at times we think we want an instant miracle. Turenda kaundu ka haraka, in a flash of a minute. Maudu chap chap. We want solutions, God. Na tugeciria Mwathani egũka eke ũguo. Chap chap. Problem solution. No Mwathani akaensure andũ aya nĩguo mamenye nĩ niĩ ndamaruta kũrĩa, na nĩ niĩ ndeka ũũ ngwamba kũmatwarithia maraundi, tondũ mathaa ma Mwathani na mathaa maitũ matiguanaga. We rĩrĩa ũreciria nĩ ndagĩka ĩmwe, Mwathani egũka kahora, ona no take years, tondũ Mwathani ndarĩ mathaa make. So that is one thing andũ acio meciririe, Mwathani ũyũ no akorwo atarĩ mwĩhokeku. The second thing, kĩrĩa gĩatũmire ciana cia Israeli ciĩcirie Mwathani ũyũ ti mwĩhokeku, rĩrĩa marona mbũtũ nĩ ciũkire na kwĩna iria haha mbere, makiambia kũnegenera Musa, and they told Moses, huko ulitutoa kulikuwa na makaburi, ungewacha tukae huko, tukae slaves,
na tulikuwa tumekuambia. Kwanza hiyo neno ni mbaya sana. Ndio wako in a situation, you are already in a mess, na somebody is telling you, na nilikuwa nimesema. That is what they told the Moses. Na nitwakwirite o uguo tutanauma na kuria. The children of Israel complained. The Lord at one point akiharden ngoro ya Farao, akiuga ngoro ĩno nĩ ngũmĩharden nĩguo ĩcirie no ngũrũa na ciana ici cia Israeli na ndo ndĩcinyite. Agĩtĩkĩria Farao arekererie mbũtũ ciake, atoke kwenye alikuwa naenda, achilie oke akinyire ciana cia Israeli. No Mwathani nake akiuga tondu wari mubango wake, riu haha niho ngwigocithia. Amen. Na rimwe ni muturire-ini uyu turaikara, na ndiratengera ni undu wa mathaa maundu muturire uyu turaikara, rimwe Mwathani ni arekagiriria mbuto, the enemies, tiatia cirekereria ciuke cikunine, agacirekereria mama ciguka ukona ma riri nirio iria na ciha ziko hapa mama ici ndatigia hanyani na marigo ziko hapa, they will capture me. Mbuto ici ni cianina. Tiati Mwathani arakirekereria mbuto cikunine, no arenda ku realize, we u realize ati ni nie ndamakinyia haha na ni nie ndamarũgamia. Amen. Sometimes God will allow the enemies to come just near you, just near, so that you realize that it is not your strength, it is not your power, ni Mwathani wa gitira. Amen. Na ciana cia Israeli cikiaga ku realize uguo, na bado no ciatithire na mbere kunegena na cikinegena oma. Na rimwe muturire-ini ni tukoragwo na andu megutukirira. We could have enemies that come near us. Ukona ginya family-ini, there are people who are always against you. Where you work, you have no peace. The Lord has allowed those enemies to come just near you, so that when you are delivered, ndugecirie niwe kana hinya waku kana ugi, umenye ni Mwathani wa gukinyia hau. Amen. Kaundu ga gatatu, na haha Mwathani ni arakarire muno. The Lord was disgusted. Mwathani akirakara, akirora the person Moses. He's in front of the children of Israel. The Red Sea is here. The enemies are behind. And the Moses, the only thing agekire ni kwambia kuririra Mwathani. Akimwira Mwathani, riu tugwika atia? And the Lord was disgusted. Mwathani akirakara muno. Akimuria atiriri, Musa, niki kiwunyitite moko-ini? And you know, at times we have become crybabies. Crybabies. Tariu ri, hena undu augire ni ugwika 2018. 2018. Hii biashara nitaanza. Hii nyumba nitajenga. That was early 2018. Mid 2018 igiogiuka, review strategy. You want to change your plan, na nijo inogwika. No kira Mwathani, riu Mwathani ndirambiriria mwaka uyu. 2019 ikakuja, ukiuga bado no urambiriria. We uturaga haha kanitha-ini no kuhoya. Na kwira Mwathani mibango ino ndakurekereria we, tondu ni ukuhotithia gwika uguo. 2020 yaingira, riu thiku ici uraina corona. No miaka yothe gutiari na corona. Thiku ici riu excuse. Andu othe by the corona undu andu maretherera ni excuse ya corona. Ningi 2020 ni rakinyire, you are still expressing ati Mwathani nie undu uyu no ngwambiriria. Ira mwenzako, take a step. Rimwe Mwathani akirakara akirigwa atiriri. Reke ndimuthomera na githungu. Skiza, verse 15. The Lord said to Moses, why are you crying out for help? Tell the people to move forward. Lift up your stick and hold it over the sea.
the water will divide and the Israelites will be able to walk through the sea. Ati mwathani akirakara, na niguo the Lord has a problem with you. Tondu we uturaga o uhoyaga. Ona prayer request cietio, we no uturaga na prayer request. I want us to realize that he hindi ya kuhoya na he hindi ya kuact. There is a time to pray and there is a time to act. Amen? Ira mwenzako, take an action. The problem with Moses, eciragia undu wothe tugutura kanitha-ini tuhoyaga. Egutura eraga mwathani, ni urona. The Lord tonight and this afternoon is disgusted with such people. Ni arakarite ni andu acio. Kwanza Christians, maundu mothe no nginya mahoerwo. Mwaka umwe, miaka iri, take an action. Amen? Let me remind you that the Lord is faithful. Na rimwe riria tufirite, mwathani akoragwo edutite beat yake, ni ithu tukoragwo tutite beat itu. The Lord is faithful. He has already done his bit. It is our bit that fails us. Amen? The Lord had provided anything and everything they required. No andu aya maikarite o metereire we uka uringe kiama. There's a person called Paul. Paul, ifuku-ini ria Philippians. Paul, Philippians 4, verse 4 to 6, is very interesting. And you have time, go through the book of Philippians. Paul, ameenda jela. He has gotten into a prison. Na in that prison, tiati ni kuhitia hititia. Aigira prison to niahujagia mwathani. No niahigirwo. That person, when he's in that prison, he's so grievous. Mundu ucio ni arakarite muno. Na ndiruona hindi we uaccusatwo kindu uramenya mama gutiri handu hititie. You are even more bitter than when you are guilty. Na Paul is very bitter. Niagia kodwo bitter muno jera. And from the prison, Paul decides, ni didotidage complain, whining, crying every day. Paul decided to write. Ira mwenzako akiandika. When Paul was in prison, actually, tuirago andikire mafuku mana. 4 in your Bible. Bible yo mafuku mana Paul andikire. Ni andikire ifuku ritagwo Colossians. Paul wrote Philemon. Paul wrote Ephesians. And Paul wrote Philippians. In that prison, Paul decided to write. Na ndarigwo hwaini wa muthi, in that prison you are, what are you doing? And what are you writing? Kwina andu mangiingira njera umuthi, umere maandike matikwandika. No second mangiitikira kwandika, mekwandika marua, magikagia na kuja, makirumaga aria maakuzirwa, the accusers, makandika, makirumaga, mwiharirie, makandika, makinengeraga na will, nie ndakua, gugekwo unou, makandika marua, makiheanaga instructions. But Paul, thikiriria, Paul, maundu maria arandika ri, is different from what we would write. Paul akamera atiriri, kenagai thiini wa mwathani. Na dauga kenagai ringi. Let me ask you, niu wagirwo ni kwandika? Ni Paul wagirwo ni kwandikira andu aria kana ni aria magirwo ni kwandikira Paul? Paul decides to write akauga kenagai thiini wa mwathani. Na ringi dauga kenagai. And sometimes when we are in prison, the only thing we can get out of our hearts
to fail me. Ati mwathani nĩ mwĩhokeku mũno ndangĩndiganĩria. Nĩwe ati mwathani nĩ mwĩhokeku mũno ndangĩtũtiganĩria. Na rĩmwe nĩ twĩciragia atĩ twĩna andũ mangĩkorwo ehokeku. Sometimes we think we have people that are faithful too much than God. No mwathani aratũririkania he is too faithful to fail. Project iria ũrambĩrĩrie, tell your friend the Lord is faithful. That family that is just there, ndũramenya mũruganĩmĩire kũ, tell your friend the Lord is too faithful to fail you. Sometimes we have work that we have been given. Ukaheo nginya wĩra kanitha-inĩ kũrĩa ũruta wĩra na all that. And when you look around, ukona haha kĩrĩa ndĩrona mbere is total failure. This evening, the Lord is too faithful to fail you. Amen? The children of Israel makinyire handũ magĩciria mwathani no akorwo ndarĩ mwĩhokeku. And what they could do from the bottom of their hearts is complain. Gũteta. Kũruma Musa. Kwĩra mwathani ona ũngĩatũtigire. Kũrĩa nĩ tũngĩathikirwo. Ona kaba tũtũre twĩ slaves. Because they thought God may not be faithful. Waini wa mũthĩ ririkania mũrataguo kana ũrĩa mũikarĩte nake, the Lord is too faithful to fail us. Let me repeat these words so that I finish. Sasa ni kumaliza tu. The song that I gave you tukiambĩrĩria. Moses Bliss augaga atĩrĩrĩ, you are who you are yesterday, today and forever. What you say, ũrĩa ugaga we mwathani, ma nĩguo wĩkaga. You never fail, you never change. You are too faithful to fail us. You are too faithful to disappoint me. I have proven in my life, and I have come to realize that God, you are too faithful to fail me. Let us stand up for a prayer. Mwathani tũgũcokeria ngatho tondũ we wĩ mwĩhokeku mũno na ndũngĩtũtiganĩria. Na rĩmwe we mwathani nĩ ũĩ nĩ tũkinyaga handũ tũgeciria atĩ twĩna andũ tũngĩhoka, atĩ andũ acio ona kure kana kware, andũ acio matingĩtũtiganĩria. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ watuonia we ũrĩa ugaga mama mwathani nĩguo wĩkaga. Na watuonia atĩ we wambĩrĩria ũndũ ma no nginya ũrĩkie. Na rĩmwe nĩ tũrakinyĩte handũ tũgeciria mwathani gũtirĩ handũ tũngĩgwĩra moko-inĩ, na rĩu ũmũthĩ tũkwenda kũgwa moko-inĩ maku tondũ we wĩ mwĩhokeku ira, ũmũthĩ ona rũciũ. We ndũcenjagia. We have situations in our life. Please God, because you are faithful, you will not fail us. Rĩu nĩtwamenya no tũgweterera. We have come to realize that you are too faithful to fail us. In Jesus' name we pray. May God bless you. Thengio mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa gũtũrathima na kiugo. Ũguo nĩguo mwathani ekwendaga tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩramenya atĩ ũrĩa ndarathimwo nawe no Ngai nĩ akũrathima na kiugo gĩake. Tũhũrĩre mũhunjia rĩngĩ tuoka mũthia wa gĩthomo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Margaret Waithĩra wa Nyũike na nĩ honokete mĩaraho mĩega. Kristo nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa na akanjĩka wega na ngamwĩhoka. Kanitha nĩ tũrũgame tũrĩkie.
nĩ twagũtĩĩa mwathani Ngai ithe witũ mĩaraho ĩno mĩega Jehova, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku Jehova mwathani, atĩ mwathani we nĩ ũtwendete mũno makĩria Ngai ithe witũ, na nĩ ũratũrũmbũiya Jehova Ngai ithe witũ wa kĩgongona mwathani. Ithe witũ wa kĩgongona nĩ tũkwĩhotha harĩ we mũthamaki mwega wiki ĩno ĩ mbere itũ Jehova, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra mwathani Ngai ithe witũ na gũtuonekanĩra Jehova, tũgĩthiĩ ng'endo-inĩ na tũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ itũ mũthamaki mwega Jehova, twaiga moko-inĩ maku. Ithuĩ mwathani Ngai ithe witũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra, ona tũtingĩtongoria Jehova tũtarĩ nawe Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũnyita na guoko gwaku mwathani, gũtũrĩithia Ngai ithe witũ kũrĩa kwĩ nyeki nduru ona maĩ ma ũhurũko mũthamaki mwega Ngai. Wiki ĩno mwathani twaiga guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai ithe witũ ũrĩithio-inĩ waku mũthamaki mwega. Tũtongorie no tuonekanĩre na tũngĩkagomana rĩngĩ Jehova kiumia gĩkĩ Ngai ithe witũ gĩũkĩte, no tũgagoca rĩtwa rĩaku mwathani. Thengiũ Ngai ithe witũ twerekereria harĩ we, wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Wega wendani waku Ngai na ũgwatania wa Roho Mũtheru rogĩa na ithirũ-inĩ hingo ciothe. Amen. Praise team ĩtũhe rwĩmbo tũkiumia Bibilia. Kanitha wa Jesu nĩ tũkene tũcanjamũke, tũandĩtwo wega tũtingĩnyenyeka. Kanitha wa Jesu nĩ tũkene tũcanjamũke, tũandĩtwo wega tũtingĩnyenyeka. Kanitha wa Jesu nĩ tũkene